Thutha wa Esther WAIRIMU gũtũngio ngero igĩrĩ arĩ cio gũikio ihiga rĩa toci na gũtumwo na super glue ciĩga-inĩ ciake cia ũciari na thutha ũcio gũcinwo na maĩ mahiũ mũgongo, rĩu mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti-inĩ ya MURANG'A nĩwe SABINA WANJIRU wa CHEGE nĩerutĩire kũmũteithia kwamũkĩra ũrigiti mũkaru. Na ĩgatuĩka atĩ rĩmwe nĩ ĩrathiĩ gakĩra, arona nĩ wega aingĩre obici ya Mheshimiwa SABINA oke amũhoe ũteithio one megũteithania atĩa. Arehetwo nĩ madam wĩtagwo Rachel no ũramũgaidire na amũrehe wabici tondũ ndehota gũthiĩ wika. Nyambe njokerie Rachel ngatho nĩ kũrũmana na mũtumia ũyũ tondũ mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Njĩre Maitu njuge rĩrĩa Maitu tũramũhũrĩire thimũ nĩ arespondire na rua twamũhe ũhoro ũyũ na aroya ikinya arahũrĩra andũ a AMREF nĩgetha tũke tũ rescue mũtumia ũyũ tuone kana nĩ egũthondekwo na arĩ mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere na hote kũrera twana twake tondũ na famĩlĩ na twana tũu nĩ tũnini na nĩ tũrabatara ũteithio wake. Kĩaria Esther WAIRIMU augĩte ona thengia wake gũkorwo akĩamũkĩra morigiti arĩ gwake mũciĩ ironda ciake no iratura, gũkũ akiuga nĩ arabatara ũteithio nĩguo athondekwo na njĩra ĩgwete. Nĩndathondekagĩrwo gũkũ mũciĩ no gũtuĩka ũrigiti ũcio bado ndinakorwo ndaigua wega, kĩo ndĩrahoyaga ũteithio he Maitu wa Kaunti nyamũkĩre ũtungata mwega nĩ gwatuĩka nĩ ngũtwarwo Nairobi nĩguo manjĩra ngathondekerwo kuo, no manjĩra nĩ Maitu wa Kaunti ũtũmanĩte. Thengiũ mũno mheshimiwa. Kũringana na mũratawe Rachel Njeri augĩte WAIRIMU nĩ arambĩtie kũgĩa na ũritũ wa kĩmeciria na hau maratua itua kũmwethera ũteithio makĩria. Ũcio tondũ nĩonete mĩtino ĩrĩ ĩrũmanĩrĩire nĩ akoretwo na kĩndũ twĩtaga depression na nĩkĩo tũronire nĩ wega mũthenya wa ira tũrĩrĩre Maitu wa Kaunti tũrathiĩ gwake wabici twĩnake ndĩmũtongoretie tũthiĩ tũmũri kana no atũteithie na ũhoro wa counseling na ũhoro wa legal advice, na nĩkĩo maronire nĩ wega mambe ma act na ũhoro wa health yake ya WAIRIMU nĩguo makorwo ambe athondekwo nĩguo acoke arorwo kana nĩ egũteithio na mũndũ ũngĩmũtara kana mũndũ ũngĩmuonia nĩ atĩa wega amenye nĩ situation yake ya meciria make harĩa makinya kana no atuĩke stable wa kwandĩka statement kana ndangĩtuĩka. Na nĩ WAIRIMU nĩ atwarirwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nyairobi kũrĩa agũkorwo akĩamũkĩra morigiti makĩria. Njuge Maitu nĩ aroire ikinya rĩu narua na mũthenya wa mũthia atũtũma tondũ nĩ araririe kũrĩa Nairobi thibitarĩ na araria na ndagĩtarĩ arona ndagĩtarĩ specialist ũrĩa ũgũthiĩ kũrora mũtumia ũcio one thĩna nĩkĩ tondũ na thĩna wa mbere ndũrĩ wathira, ũyũ ekĩrĩtwo mahiga koguo thĩna ũcio no ũrathiĩ ũmũneneheire. Nĩkĩo mheshimiwa aronire nĩ wega tũgerie gũcaria ndagĩtarĩ ũrĩa wĩna ujuzi wĩ igũrũ tuone ekũmũteithia atĩa nĩgetha mũtumia ũyũ ahone acokere famĩlĩ yake ahote gũkorwo magĩteithania na mũthuri tondũ mũrigo wĩ kwĩ mũthuri na mena twana. Koguo nĩ ingĩhoya ona nĩ mũtumia nĩ akinyĩte tondũ nĩ agereire maritũ nĩ arathiĩ rĩmwe ũkona ta ekũgĩa depression, rĩmwe ũkona nĩ wega tũkorwo na ithuĩ tũkĩmũteithia tũkĩmwarĩria mahoya tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩhota. Ribotera Gĩkũyũ TV nĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.